Kaunti-ini ya Embu itura ria Karurumo niho gikundi kia Arimi 15 makite kiganda kiao. Miaka 10 mihituku kiganda giki gia Karurumo kiari o kiroto. Ni kiroto kiarotirwo ni gikundi kia Arimi aria matwikire amemba kiganda giki aria marauga manogetio ni uici na maheni ma mburuka. Atwangiririe gikundi kiu nundu wa thinera twonete ya kwendia maembe ona kwendia indo cingi cietu ta avocados tukona ko ciuraga na muno nundu wa gukorwa indo cietu tukiendia ni mburuka ukoragwa ni takiora urendia indo cietu. Tubota guthondeka thogora twi bamwe na tugetikania na tukona muguri na tugetikania ona anake aria magukorwo magikatia magitua magembe riu magatusha na njira iria yagirire tondu twakorwa twitua na crates na magekirwa gu undu mwega. Kugerera gikundi kiao makahota kuona ikundi cia kumathomithia njira cia gutungata mimera yao niguo makaingihia magetha. Tondu ri tuvicititwe ni ageni engi na tacio na kwira aringi matuvicitaga amwe korwo ni exporters nio matwira ndawa iria mangienda tufure indo iria makagura nacio. Taru ndawa iria turabuvira nayo indi no nio matwirite ndawa iria tukuvura nacio ti iria turavuraga mbere. Tutumite ndawa in common na tugakora twina sendio ya kuvuvira maembe metu. Leo tutingivingwa na tutingiluzi in terms of tarimwe kuthukia crop. Mbere ni marakoragwa maina igunyu nyingi muno no riu nundu wa umenyereri uyu tuthomithitwe riu magakoragwa mai mega. Uingi uyu wa magetha noguo uthiete ukigucagiriria kambuni na aguri kiumbe na hau niho mahotete kwararamia kiganda giki kiao. Neyo no wira wayo ni akongerera indo iria twekera guku o kavinda ga gwikara tondu akorwa ni indo ta manyenyi no gukera guku mimbi ni makuma na methenya iri kana ithatu no mekiritwe guku ni makuthiria kiumia kana na kiumia igiri. Ni mahotete guthondeka indo itiganite kumana na matunda no kwa ihinda riri mekireire muno uthii wa mutu wa marigu. Riu ana andu aria aloko no marauka makimenyaga na magatugurira mutu wa ndigu magatugurira mutu wa ngwaci ana mutu wa mianga na nginyagia thoko cianja na turamenya tugikinyia vandu va mwaka wingi bas tukakora twina customers engi nigo tukorwo ni turagurira riu andu ndigu mimbi na mbei mbega. Tariu ni irarima nyanya wana igakorwo itai na market kuria kwingi tue ni gikundi gietu ni kiraumithia nyanya koguo no kongavira gikundi ri ithimwe nio maharagiriria marigu makamomithia na magacoka kumathia matuike mutu. Ihingica ta cia wagi wa hinya wa thitima wa kuigana nicio imahingiriirie kwararamia uthii wao na ni challenge twinayo tondu ta gikundi tutingivata kwithirania mbeca tondu turenderwa raise 820,000 nundu wa transformer. Ni gikundi marauga magienda kugia na namba nene ya Arimi na makiria andu ethi. Makiria mbeu mbithe ndirenda kunoga no nginoga uria wonthe uranoga ni aratetheka. Twina hope na mwivoko munene muno ni tukwendia indo cietu wega tondu ni tuonete tukivicitwa ni andu kuma mbali amwe ma exporters ya maembe na tu tugekira kio nginya kuvura maembe king group. Kuri amemba a kiganda gia Karurumo gakanite kana kao karia meroreire kuma guciaro na uria karathie na mbere na gukura noguo marathie na mbere na kuona maciaro na makagia na mwihoko ona wa gutherema makiria matuku meguka. Ngiribotera Inoro TV de Karurumo Runyenjes kaunti-ini ya Embu njitagwo Gathoni wa Jihia.